Eno ni mimera ya ndengu gicigo-ini kia Marurumo counti ya Kirinyaga yanangitwo ni mbura nene iria ikoretwo ikiura bururi-ini. Arimi maroiga ugunyu uria utigaririire kundu guku thutha wa mbura kura niguo ucungireirie hathara ino makiria, kuona mimera ya ndengu ndirahota gwitiria woigu. Turatirwo bandu boru tondu gutire mundu wina kiithuothe turarania thina na tani riu nie ndirabandite kemwe ona nginyagia kimbo kimwe kia mbegu ndingiona kia kuria kana ona kia gucokia kimera gioku. Riu maroria thirikari nene na thirikari ya counti ya Kirinyaga guthondeka bodi ya kuramata urimi wa ndengu iria iri magitagira. Twendaga kabura kanini riu mai maingi ba ndengu citu ikathuka biu. Migunda ino yothe orona gutire mundu angiumiria ndeve imwe na ria tukethete ndengu ithuĩ nĩ tũbota kwĩiga na tũkabota gũthomithia ciana citũ. Ningĩ nĩ maraikia ihoya rĩa ũteithio wa mbegu macoke mugunda ringi, kuona haha niho monaga utonga wao. Na tayuko akwa nini na bandite eka ta 5 na ndineketha onelebe thimwe ona njuku mona ya kubanda ndigindu inakuwe cionthe nikiiguo ona twabanda ndio na twonenga ciana. Arimi aya makiuga korwo kwaga thiko mitaratara ya kumarũmbũiya no metigagirie kindu ona mahahamwo ni brokers. Twathi kwarĩrĩrio ona twathi mũcemanio-inĩ kwaragio ũboro wa mũcere tũtiaragio ũboro wa ndengu ĩno tũbandaga. Na migunda itu ni minene ta korwo no kuo tungibanda tungiona bandu tungiteithĩrĩrio ũboro wa kĩrĩa rĩu mbura ĩno ĩngĩgĩũka. Hathara ĩno yũkĩte rĩrĩ kũrerĩkana kũrĩ na kũndũ kũngĩ kũrĩ na ndengu nyingĩ makiria. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Kimani.